Ndia tuthome maandiko me Isaia 43 yes muhari wa mbere na wa keri nigetha nyumiririe mundu uyu raumagara uyu wathie gwetha yes muhari wa mbere ukuiga atiriri mwathani uria wakumbire we Israeli arauga atiri ndugetigire nigukuhonokia riu thoma weheri Israeli wikire gathoni okay gathoni muthoni ndugetigire nigukuhonokia nigwitite na ritwa riaku wewe wakwa igwe ati weri Ngai uria wakumbire ri yes agwitite na ritwa riaku wewe wake amen amen gathoni umuthi mundu ekaga uhiki yes mundu ekaga maundu maria mangi nigetha etanio na mundu certificate yandikwo mundu etanagio nake gathoni riri ukahika ukeheria ritwa kuni wikire ucio wa kuhikia na ringi ni wana guku kuraihu tondu ownership iri fata muno gutiri kindu gicamata ku own nikio wonaga mundu agererio ngari na mundu aba kumwira njenjeria logbook yuke ritwa-ini riakwa so that you own that thing taigua ria Ngai arauga nie ngwitite na ritwa riakwa we wi wakwa amen no ndigwo niki kingimakia mundu uyu raumagara no ndigwo niki kingituma mundu uyu wathie gwethera ciana ciake amake no ndigwo niki gibatie kumuhe kieha amenya we ni wau sure ati gwitite na ritwa riakwa we wi wakwa ta imagine we urehe unyitite ruthia ta imagine we wina kieha na ni werwo we wi wau wi wa Ngai ati gwitite na ritwa riakwa we wi wakwa agacoka kauga atia muhari wa keri na aruo kuiga atiriri riria ukugerera ndia-ini ndiku ndirikoragwo ndi hamwe nawe na mathina maku matire kumakagia riria ukuhitukira thini wa mwaki ucio nduri gucinaga magerio ma hinya magukorerera matire gutihagia ona atia hallelujah nibati kuongerera undu apana amen atiririo kagera mwaki-ini ririo kagera ruo-ini undu ucio nduri hindi wa guthinekania arafu ati mathina maku ri matire hindi magakumakia ta imagine thina ucio uragerera umuthi ndubati gukumakia we we wake ukira rucini ruru command your morning and say God I belong to you ni uheaga nyoni irio he ni uteithagia thini ndeithia ni wiguagira ndu tha njiguira ni twagucokeria